Nirucini rugire wega ndirakunyita ugeni kwa Moses Kanyira TV gihoka niurikirie gukira wega Ngai ni atumenyereire na ithuĩ tukehoka nawe ni akumenyereire harĩa uri na tugathi na mbere kumuhoya twehererie king'uki gĩkĩ gĩa COVID-19 na acũngĩrĩrie dawa yoneka njanjo ya king'uki gĩkĩ bũrũri-inĩ ũthire na mbere kũhinyĩrĩrĩka ona thĩ ng'ima na agĩkorwo ngumo na ũgoci-inĩ ciake. Hatirĩ rũtangaja, niĩ njĩtagwo Moses Kanyira na rĩu ndĩrenda gũtarĩ kũrĩa marĩgu tũingĩre tũng'etie marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ na twarĩkia kũingĩra ngathĩti-inĩ tũrakorana na ngathĩti ya Daily Nation na ĩrĩa headline yayo ĩrauga atĩ a big test for Uhuru, Raila and DP Ruto. Ngathĩti ĩno ĩkandĩka President Uhuru Kenyatta nĩ akorete hairu thutha wa gũkorwo nĩ kĩrĩa kĩragĩtuĩka nĩ ndereti ĩgiĩ ũgai wa mbeca na ĩrĩa ĩkoretwo kana ĩtanyĩtwo gũgakorwo ĩgĩtwarwo thĩinĩ wa mbunge nĩgetha ikĩrio kura kerĩ ga kiumia gĩgũka, kũrĩa rĩu arekora arigĩtwo agũkenia ũ kana nĩ mwena ũrĩkũ agũkorwo arĩ nĩgetha ngathĩti-inĩ ĩyo gacũrania nĩ andũ a gwake Mount Kenya kana hihi nĩ andũ a handshake agũkorwo agĩkenia. Nake Ruto gũgagĩtuĩka ngathĩti-inĩ ĩyo kandĩka rĩu Ruto ũrĩa wonekaga atĩ nĩ mũndũ wa ũrĩ keheri-inĩ thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa atungatagĩra, rĩu kũragĩtuĩka rĩu nĩwe ũronekana ũrĩ na ũrĩ aya gũkorwo arĩ na mayũ haha tondũ senator arĩa marĩ mwena wake na maikirio nja rĩu gũtiramenyekana kana hihi nĩ agũkĩmaiguithia makorwo magĩikĩria kura mwena ũrĩa president arenda wa one man one sharing one vote na ũrĩa mũhũri wa mũcari thĩinĩ wa mbunge mũndũ Irũngũ Kang'ata araugĩte rĩu macio nĩmo mendekithia marĩa marĩkĩtie kũneana na ĩkorwo mendekithia macio nĩ magakorwo makĩgwa nĩ makehera thĩinĩ wa ngwatanĩro kana ũiguano wa BBI. Ngathĩti ĩno ningĩ no ĩtarĩirie mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga nake ũkorete gatagatĩ ka mahiga handũ hairũ mũno na haritũ mũno, rĩu kũrĩa kũrakĩriga agũkorwo nake agĩikia kura mwena wa kuga revenue kana mbeca icigayanio kũringana na ũingĩ wa andũ kana ũraihu wa kũndũ, rĩu kũrĩa wagĩgĩtuĩka atĩ ũndũ ũyũ ũmũigĩte haceke tondũ o mwena ahota oya mwena ũyũ wahota kũmũrehera thĩna wa gĩũteti, oya mwena ũrĩa ũngĩ wahota kũmũrehera thĩna wa gĩũteti, rĩu nĩkĩo kũragĩtuĩka atĩ Raila Odinga ekorete gatagatĩ ka mahiga. Ngathĩti ĩno page ya mbere agĩkiuga rĩu nĩ kuonekanĩte nĩ kwarĩ na ungumania wa maheni harĩ kaunti rĩrĩa ciraugire nĩ ciharĩrĩirie kana nĩ ikinyĩtie ũhoti wa gũkorwo irĩ na itanda 300 tondũ torĩa thirikari yaugĩte thirikari cia kaunti ikorwo na itanda 300 cia keheri-inĩ kana cia isolation, no ũndũ ũyũ ũragĩkĩonekanire ũrarĩ ũndũ wa maheni na ũrakungĩtie wara na wenji na ũkuri rĩrĩa kaunti kana mũcemanio wa governors na thirikari ũrekĩkire mũthia-inĩ wa kiumia kĩu kĩrathirire na kũragĩtuĩka atĩ kaunti nĩ ciehenanirie atĩ irĩ na ũhoti wa itanda nyingĩ mũno iria cirendekanaga nĩ thirikari itanda 300, kũracokire kũhithũka atĩ ũndũ ũcio nĩ wa maheni na no kaunti 26 na kũragĩtuĩka no kaunti 5 tu harĩ kaunti 26 iria kanjũ ya gavana yaugĩte nĩ ciharĩrĩirie, ũndũ ũyũ ũkonekana ũrarĩ wa maheni na ndeto ĩno yũkĩte ũrĩrĩ mũrimũ ũyũ mũthenya wa ira ũraoire namba nene mũno ya andũ kana ũronekanire wĩna namba nene ya andũ arĩa maranyitirwo nĩ mũrimũ wa korona mũthenya wa ira kwa ihinda rĩa mathaa 24 marĩ mahĩtũku mũrimũ ũcio ũkĩanĩrĩrwo tondũ mũthenya wa ira tu andũ 960 nĩo marĩ na mũrimũ ũyũ wa korona na namba ĩno nĩyo nene makĩria ya andũ kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ kwanĩrĩrwo mũthenya ũmwe kuma rĩrĩa mũrimũ ũyũ wahorire hoti gũkũ bũrũri-inĩ mweri-inĩ wa gatatũ.
ngathĩti ĩno haha igũrũ nĩragĩtarĩria ũrĩa kĩama kĩa ODM kĩrĩ kĩrakarie na mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka wa kĩama kĩa Wiper, na makaregana na mĩario ĩrandĩkĩtwo nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation ĩrĩa ĩraugĩte atĩ mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka araugĩte kũrĩ maũndũ marĩtie na Raila ma kũbanga gĩthurano gĩa 2022, na ningĩ rĩu kĩama gĩkĩ gĩkaria na gĩkaregana na ndeto ĩyo, gĩkauga maũndũ marĩa mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka araririe nĩ matũhũhũ na matirĩ na kĩene. Ngathĩti ĩno ĩragĩtarĩria igũrũ horo wĩgiĩ gĩkeno na kĩrĩro na ruo ligi-inĩ ya Ngeretha, kũrĩa mũthenya wa ira ligi ĩyo ĩrathirire na timu iria irakorirwo igĩkena na iratheka ironeka rĩa gĩturi nĩ hamwe na timu ya Liverpool ĩrĩa yarĩkire namba 1, timu ya Manchester City ĩrarĩkia namba 2, namba 3 ĩrakorwo nĩ Manchester United na namba 4 nĩ Chelsea. Man U na Chelsea iratwaranĩte haha kwa hana irarĩkirie cigana-inĩ pointi, no Man U ĩrakorwo na ũingĩ wa mbaũ kũrĩ Chelsea. Rĩu timu icio ciothe 4 nĩ igũkorwo igĩthaka gĩkombe kĩa matũ manene kĩmera gĩgũka nĩkĩo UEFA Champions League. Tũgĩthiĩ ngathĩti ya kerĩ, ndeto ĩrĩa tũrakora rĩu ĩragĩtuonia atĩ rĩu kũrĩ na maũndũ maronekana maya gũkorwo marĩ maritũ mũno ũhoro wĩgiĩ BBI ĩrĩa BBI ĩtanyĩte kana yerekeire gwatũrangwo na kũbathũrangwo kana kũbathũkanga thutha wa kĩrĩa kũragĩtuĩka rĩu arĩa manyita mbaru mwena wa President Uhuru Kenyatta marũgamĩte na kuga marenda kũhetũkia watho wa one man one sharing one vote, mũndũ ũmwe kura ĩmwe na ciringi ĩmwe. Ũũ nĩ kuga atĩ nĩ mũtaratara wa watho wa kĩgĩna ũrĩa ũgatemanio mbunge-inĩ ya Senate, na nĩkerĩga kiumia gĩgũka kũrĩa rĩu arĩa marĩ mwena wa President Uhuru Kenyatta maraugire matongotio nĩ mũhũri mũcarica wa arĩa aingĩ nĩwe Irũngũ Kang'ata na senator wa kũrĩa Mũrang'a, atĩ rĩu ndeto nĩ mamĩarĩtie maita maingĩ, na rĩu recommendation kana mendekithia mao nĩ atĩ kũgaywo mbeca kũringana na andũ no ti kũraihu wa matũra. Mũndũ ũgwĩtwo Kang'ata rĩu etereire gũkona ũrĩa ũgathiĩ kana twetereire kana gwetereirwo gũkona ũrĩa gũgathiĩ rĩrĩa gũgakorwo gũgĩtuo cira wa ũrĩa rĩu kĩgĩna gĩa ciringi birioni 316.5 irĩkoragwo ikĩgaywo. Mũtaratara ũyũ rĩu no kinya ũkorwo ũkĩendwo hĩtũke kana hĩki kĩnene, tondũ rĩu mangĩkorwo mũtaratara ndũkahĩtũka waya gũkorwo ũkĩiga kaunti irĩ haru na irĩ thirĩre, tondũ thutha wa Julai 1 kũragĩtuĩka kaunti itingĩona mbeca kuma Julai 1, na rĩu ũndũ ũcio kaunti cikarĩte itarĩ mbeca na cietereire hĩki kĩnene mũtaratara kana watho ũyũ hĩtũkio kana ũikĩrio kura nĩgetha kaunti ithiĩ na mbere na gũkĩheo mbeca iria kwa ihinda rĩrĩ itirĩ ona kĩ. Kũragĩtuĩka ndeto ĩno nĩ thiĩte na mbere gũkĩrehe warĩ mwarĩ na gũgĩcũngĩrĩria atongoria makorwo President na mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga makorwo handũ hairu harĩ gũtua matua. Ngathĩti ĩno haha thĩ nĩ ĩrathiĩ na mbere na gũtũtarĩria ĩgagĩkiuga rĩu ndeto ĩno nĩ ĩigĩte Raila Odinga gatagatĩ ka mahiga agĩthwa mũtwe ataramenya ũrĩa gwĩka, na kũragĩtuĩka Raila Odinga ararigwo hihi nĩ mwena ũrĩkũ agũkorwo akĩnyita mbaru, nĩ wa kĩgĩna kĩgaywo one man one sharing one vote kana mbeca igaywo ũrĩa iragayagwo ikĩrora ũraihu wa kũndũ no ti andũ. Ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere na kuga rĩu Raila ningĩ no arakorwo agĩkĩmaka ũndũ ũyũ ndũgagĩkorwo hihi nĩ ũkũbathũrania mũtaratara ũrĩa marĩ naguo na President Uhuru Kenyatta wa kũgarũra gatiba wa BBI. Ole ithurano ciothe cierekeire mwaka wa 2022 ule wale Prime Minister Raila Odinga rĩu ekorete handũ haceke akarigwo atĩrĩrĩ hihi akuga atĩ mbeca igayo one man one sharing one vote kana igayo kũringana na ũrĩa andũ maigana no ti ũraihu wa kũndũ gũgagĩkĩrĩkana atĩrĩrĩ eka ũguo rĩ githĩ ndaya gũkorwo icigo iria igũtunywo mbeca ta icigo cia gĩcũa-inĩ na North Eastern iria imũnyitaga mbaru ta ikũmũmena na akorwo akĩhũrwo gĩũteti. Ningĩ ndeto ĩno agakorwo akĩrora angĩkorwo ndagũgĩtĩkĩra ũrĩa mwena wa president ũrauga kana arũmĩrĩria president na maseneta marauga one man one vote one sharing, hihi angĩkorwo nĩ agũkĩrega ũguo ũndũ ũcio rĩ waya gwatũranga BBI torĩa mũndũ ũgwĩtwo Irũngũ Kang'ata araugĩte. Rĩu kuoguo Raila Odinga ekorete gatagatĩ ka ihiga ahatĩrĩirio gatagatĩ gatakũmenya ũrĩa gũgũthiĩ. Tũgĩgĩthiĩ rĩu tũgagĩkinya page-inĩ ya gatatũ
riu kuragituika Uhuru he damned if he backs cash bill, damned if he does not. Kuragituika Uhuru nake akoretwo handu haceke tondu riu angikorwo ndakwenda kana ndagukihitukia kana ndagukorwo mwena uria uragikienda, one man one shilling one vote, hihi andu agwake aria maturite mamunyitete mbarugite tu Mount Kenya agukorwo hihi agithondeka rumena nao, na ningi hihi auga ati mbeca igaiwo kuringana na uingi wa na agikorwo ni akuga mbeca igeanwo kuringana na uraihu wa kundu no ti andu ahota guthondeka rumena na andu ake agitaro kia Mount Kenya. Ningi agikorwo ni akuga mbeca igaiwo kuringana na uraihu wa kundu uria ukoretwo kuri no ti uingi wa andu, akona hihi undu ucio ningi wahota gukobobania mutaratara wa BBI. President nake Raila agikora gatagati ka ihiga, onake Uhuru arekorwo gatagati ka mahiga okuo chifi atakumenya ni atia. Ngatheti ino egathie na mbere na kuga riu gwetereirwo kuone uria guguthie na mbere tondu riu ni gukinyete handu gwagituika riu ndeto iyo ni rehete wari mwari kiongongwa na kienjimuti. Ngatheti ino peji ya gatatu irauga riu mundu gwetwo munini wa mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto riu niwe uronekana ta ari na mayo ndeto-ini ino tondu munini wa mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto maseneta ake aria maikirio nja ni marendekana muno makorwo makisupport undu uria kana mubango wa one man one shilling one vote, undu uria riu kuragituika amwe yao maroneka ta mataranyitanira na one man one shilling ta mundu gwetwo Senator Kithure Kindiki, no Senator ta mundu gwetwo Susan Kihika, Senator wa kuria mwena wa Naikuru, ni umwe wa aria maraugire ni makunyita mbaru ona kuhana atia uhoro one man one shilling, na aragikiuga ati undu ucio niguo wagire gukorwo makiria. Riu kuragituika ati kweherio kwa Professor Kindiki we na mundu gwetwo Chelagai na Langat kuma kamiti-ini nene riu na iture-ini cio cia bunge na gukorwo matianyitaga president gukirekana matianyitaga president Uhuru mbaru, riu aragikiuga ati ni magukorwo kana mundu gwetwo Kihika akauga we aguikia kura ya andu magairwo mbeca kuringana na andu no ti uraihu wa kundu. Kuragituika angi aria marakinyita mbaru ni mundu ugwetwo Senator Chelagai, na kuragituika riu mwena wa president ni uthiete na mbere kuha aria maronekana ta hihi matanakena thutha wa kweri ituro-ini ciao nigetha makorwo makimanyita mbaru nigetha mutaratara ucio kana watho ucio hituke. Na riu tugithie kinya gondu gwetwo peji ya kana, peji ya kana iratutwara hari mundu ugwetwo kiama kia ODM gagitwira ati riu kiama giki ni gikugereire na njira nene muno ona gigakinya handu gigucinura mundu ugwetwo Kalonzo Musyoka na kumukira ni ndu wa kuga kuri ndeto iria araritie agihongwo mahuri-ini ngatheti ino ya Daily Nation irari cia muhahi muhoteko na itari kiene. Uria ugite uguo ni mwandiki munene wa kiama kia ODM mundu ugwetwo Edwin Sifuna akiuga ndeto iria mundu ugwetwo Kalonzo Musyoka araririe cia matuhuhu na itirira murugamo ona uriku. Araugire mundu ugwetwo Kalonzo Musyoka ni mundu wikaine nda ukorwo gatagati nigetha arie ruhiu rwake rurie ana ruhiu rwa njura arie na miena yeri. Tugithie na mbere riu ni ati nake governor wa guku mucii-ini wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko riu ni athiete na mbere na kuga we ni harĩirie o kamino gukorwo akieherera uiguano uria makorirwo magikiranira thairi na thirikari nene ari iramate honge-ini cia mwanya na cia bata guku mucii-ini wa Nairobi. Governor Sonko arauga maundu maya thutha wa kumarora na kinyi mekikire mugaro wa watho na riu ni andikiire marua munene wa watho marua niwe Paul Kihara magacoka akamakoberia minister utamburuki wa mahinya Eugene wa Marwa na magacoka makandikirwo murugamiriri munene wa ruhonge ruria rwamurirwo rwa Nairobi Metropolitan niwe General Mohammed Badi na kumera ati we riu ni akinya handu gwikira kana gukanja uiguano ucio. Ndeto ino riu yahota guthii gukigia na ngucanio kana wari mwari riu kuria mundu gwetwo Sonko araugite hau mbere ati athire kuria State House akiamba akiheo
ndũgũgio na rĩrĩa ekĩraga kĩrore ndonaga o kĩndũ acainire ataramenya. Tũgĩthiĩ na mbere ona marĩa marĩ ngathĩti-inĩ ĩno, ngucanio kaunti-inĩ ya Nairobi thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ndĩgũthiraga yatĩra thutha wa MCA rĩu kwambĩka rĩu mũtaratara ũngĩ kana itanya rĩngĩ rĩa gũkorwo magĩikia ja speaker wa mbunge ya Beatrice Arachi thabarĩ ya kerĩ. MCA rĩu makoretwo magĩũkĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Arachi nĩ ũndũ wa kwagarara watho kũrĩa rĩu arathire na mbere arehĩtithia mũndũ ũgwĩtwo Edward Gĩchana tarĩwe karani wa mbunge ĩyo na aoe kanya ka mũndũ ũgwĩtwo Jacob Gwere. MCAs marakarĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Arachi tondũ mũndũ ũgwĩtwo Gwere nĩ arathiĩte akinya agekĩrwo mũkonde nĩ kĩama kĩa EACC makiuga atĩ arĩ wabici na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ndarĩ mahĩtia kĩama kĩu kĩa EACC kana gĩa Korona ngukumio kĩonanire kana kĩronire mũndũ ũgwĩtwo Gwere Jacob Gwere. No rĩu MCA magathi na mbere gũkĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Arachi makiuga areka maũndũ na gĩthũri na mũgarũ wa watho. Tũgĩkinya rĩu benji ĩno ya gatandatũ rĩu kũragĩtuĩka no kaunti ithano tũciharĩrĩirie kũhũra na mũrimũ kĩng'ũki wa COVID-19 kana homa ĩno ya gĩthambara kana homa ĩno nĩ makũhĩa ya Korona. Ndeto ĩrĩa ithiĩte na mbere gagĩkĩhithũrio ĩrauga atĩ governors kana kaunti kũgerera Wycliffe Oparanya ũrĩa nĩ mũnene wa magavana nĩ atĩ nĩ maheanire riboti itarĩ nginyanĩru ya kuga atĩ kũrĩ na itanda njiganu thĩinĩ wa kaunti kũrĩa maugĩte atĩ itanda 26 irĩ na itanda 300 cia isolation ward kana ward cia keheri-inĩ no thirikari nene thutha wa gũtuĩria ĩronanirie atĩ no kaunti ithano tu irĩ na makĩria ma itanda icio. Kũringana na mũndũ ũgwĩtwo Wycliffe Oparanya rĩu ũrĩa kũragĩtuĩka heanire ndeto ĩtarĩ na kĩene mũthenya wa gatano ndeto kana Friday ũrahĩtũkire ndeto ĩtarĩ na ũma rĩrĩa augire atĩ aririe handũ-inĩ ha kaunti icio ingĩ akiuga nĩ irĩkĩtie kwĩharĩrĩria. Kũringana na riboti ĩyo rĩu kũragĩtuĩka atĩ no kaunti kana riboti ĩrĩa yekĩtwo nĩ ngathĩti kana yandĩkĩtwo nĩ ngathĩti ya Nation nĩatĩ thirikari nene yonete no kaunti 4 nĩcio Mombatha, Murang'a, Kiambu, Machakos na Kakamega ihingĩtie kana nĩ kaunti ithano iria ihingĩtie gũkorwo na ikinyĩtie itanda 300 cia keheri-inĩ iria ndakwĩra nĩ Mombatha, Murang'a, Kiambu na Machakos ũndũ ũmwe na Kakamega. Tũgĩthiĩ rĩu kinya benji-inĩ ya gatandatũ tũragĩkora rĩu ndeto ya kĩeha ĩrekereirio nĩ kanitha wa PCA ĩrĩa yugĩte rĩu bũrũri nĩ ũrĩtwo kana kanitha ũyũ nĩ ũrĩtwo nĩ mũtungatĩri ũrerutĩire no camba mũnene mũno gũkorwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere kũhunjia kiugo kĩa Ngai na rĩu nĩ mũndũ ũgwĩtwo Reverend Peter Kariuki Kania ũrĩa ũrarĩ secretary wa kanitha ũcio ũreheraga gĩturwa-inĩ nĩwe Kania na ũrĩa ũrakuire arĩ tungata-inĩ wa kanitha wa PCA. Reverend Kania arakuire kumana na mũrimũ wa COVID-19 kana mũrimũ wa Korona na arakuĩrĩire thibitarĩ-inĩ ya Nairobi Hospital. Iyo nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrarekereirio nĩ moderator wa kanitha wa PCA Julius Mwamba arauga atĩ rĩu mũndũ ũgwĩtwo Kania arakuire ciumia 2 thutha wa kanitha kũhingũrwo. President Uhuru Kenyatta nĩ atũmĩte ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ kanitha wa PCA na family ya Reverend Kania akiuga rĩu bũrũri ũyũ nĩ worwo nĩ mũtungatĩri ũrerutĩire nĩ ũrarutaga wĩra na ngoro ĩmwe harĩ gũtungatĩra Ngai na kanitha wa PCA na gũtheremia kiugo kĩa Ngai. President araugire ũthii wa nambere kana Kania nĩ akoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ ũthii wa nambere wa kũhunjia ũhoro wĩgiĩ ũkristiano gũkũ bũrũri-inĩ na wĩtĩkia. Munini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nake nĩ agwetete mũndũ ũgwĩtwo Kania ta mũndũ ũrendete ũhoro wa kiugo kĩa Ngai na kũhunjia erutĩire na ngoro ĩmwe na akauga bũrũri ũyũ nĩ worwo nĩ mũrata waguo harĩ kiugo kĩa Ngai. Augĩte atĩ ĩno nĩ njamba kana warrior kana nĩ njamba na njorua ĩratigĩrĩire atĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩagerera harĩa kĩagĩrĩire gũkorwo kĩrĩ.
mutongoria wa ODM Raila Odinga neugite PCA kanitha wa PCA no worone njoru ya hujia na ire na koragwo ri muharine wa mbere gutigirira kiugo kia Ngai ni giakorwo gigikirirwo hinya makiria ni augite riu kanitha uyu na bururi na etikie ni morwo ni mutongori. Iyo ni ndumiriri ya Raila Odinga. Turi ofeji-ini ino riu ya mugwanja riu ni ati murimo wa COVID-19 uthiite na mbere na gwithagia na kurehe hau nene muno guku bururi-ini kuria muthenya wa ira uri wiki riu andu 960 nio maronekanire mari na murimo uyu king'uki wa COVID-19. Ni kuonania ati na mbere niyo nene makiria ya arwaru aria manakorwo maonekanite na murimo uyu kwa ihinda ria mathaa 24 na bana na makiria iria niyo 960 neronekanire kuri andu 3,021 na umwe aria marathimirwo kumana na king'uki giki. Murimo uyu ni uthiite na mbere kuhuha mwaki na kuhuha nguri kaunti-ini ta niguku Nyairobi ni wetongoretie ni murimo uyu gutherema na kuongerereka muno kuria Nairobi muthenya wa ira andu 500 nio maronekanie marana na murimo uyu. Kajiado akarumirira andu aria marana murimo uyu 102 maraumite Kajiado. Kiambu ni ya gatatu kuria Kiambu ni ya gatatu kuria irari na andu 101. Machakos irari na andu 58. Tugithie na mbere na ngatheti ino riragitwira ati riu andu matinahota kana andu matire maretekera gucoka makanitha-ini no ndu wa gwitigira uhoro wa murimo uyu wa corona na kuragitwika na nini muno ya andu nironekanire niyo rekinyithie kanitha-ini muthenya wa ira. Kuragitwika andu aingi riu ni matuite itua kurumagirira mahunjio maya makihunjio kugerera nenda cia kiriu kana online. Tugithie na mbere ni ati riu honge mwanya ari ni imwe iria itare na mahinya ma ugaikia kura thiini wa guthura murugamiri munene wa kiama kia wonjoria thiini wa thi niwe Director General kiama-ini kia WTO World Trade Organization na igagithie na mbere kwerekeria muhwa wa kunyita mbaru mundu gwitwo Amina Mohammed umwe ni uria waria marenda iturwa cio. Kiama kia Kenya National Chamber of Commerce ona thengi ya gukorwo gitire na kanya ga gwaikia kura kana gitire na hoti wa gwaikia kura thiini wa giikaro kiu kana guthurana riu ni kiugite mundu gwitwo Amina Mohammed ari na uge munene muno ungiteithiria kiama kiu kia wonjoria thiini wa thi gukorwo gigithie ona kana gigitacukia kuraya. Na kuragitwika riu tugithie feji ya 10 thukuru itire na uhoti wa kimbeca na riu igagitariria ngatheti ya Daily Nation ati kone tatene kwa ihinda riri barabara ya cia mucii wa Nyairobi na River Road na Kijabe State irakoragwo kana ikoragwo ihana ihogo uria njuki ikoragwo ire mbici kana ire mihango-ini ihogo-ini andu makigura mafuku makigura nguo na maundu maria mangi no riu kuma na murimo wa corona riu barabara icio na nduka icio ikiriete ta igutwi tondu gutire na andu a kugura nguo gutire andu a kugura indo cia gucoka cukuru kana cia kuhuthirwo cukuru tondu riu cukuru ni ciahingirwo. Riu tugithie feji-ini ya 11 mutongoria wa thitango cia muingi Noordin Haji riu ni acoketie failo imwe kuri kamiti ya Korona ngukumio ikorwo ikirorwo ringi kana ni aregete kwamba gwikira thairi failo imwe iria irakoretwo ihituketio ni kana igereirwo ni kamiti ya Korona ngukumio bururi-ini na agagikiuga ati acoketie failo 11 failo 11 akiuga ati kana acokeirie mundu gwitwo Haji acokeirie ruhonge rwa kurwa na ngukumio failo 11 aranetwo DPP acirore agacihundura ringi nigetha irorwo keri kauga uira ucio uthie na mbere na kurorwo keri.
tugithie na mbere turaigire mweko mwekinya feji ya 12 riu ene mikawa ni marakarite ni minister Najib Balala urora merite magwithie marhi ma mikawa odumwe na motungata maria maheanaga makira Balala ate muturire ni uthiite na mbere kurituha na akauga ati ni magerie kunyihia kindu gitagwo magoti nao ni magukorwo makinyihia kindu gitagwo motungata mao. Na tugithie na mbere riu tuingirite emwe kwa emwe kinya feji ya kaigana ni feji ya gatagate 18 irakionania ati andu riu ni mambiriirie gukorwo makibanga thabari kwerekera icagi-ini thutha wa kiria kirecirio ati ni maretigira President Uhuru Kenyatta ahota kuhinga mihaka ringi kumana na murimu wa COVID-19. Oyo ni mutindiki wa mukokoteni akuire athii indo cio makerekera gicukiro kia ngari kana thiteji nene ya Machako country bus muthenya wa ira andu magithara gutikahingiririo kana matigakihingiririo guku mucini wa Nyairobi. Tugithie riu kinya feji yana guku thutha horo wegie maundu maje ya bururi riu ni kurageire githagathaga wari mwari kiaji muti na kiongongwa mucini wa Seattle kuria bururi-ini wa America kuria kurana rorongania nene muno aria mathiete na mbere gukirira president wa bururi ucio Donald Trump ni undu wa mahitia na mathina maingi makiuga ati mundu gwetwo Trump ari na mahitia maingi ta njohi ya mutu tondu ni aremetwo ni kurogamia bururi wa America wihandite wega agagikiuga ni mundu gwetwo Trump ndahotete gukorwo akihurana ithutukania cia iruka kana muthutukanio wa iruka na ndakoretwo akirangira andu othe na njira ya uigiriki kana njira ya uigananu akiuga ati kuragwo kwa George Floyd ni undu mole kuonekanirie president wa America riu ni mundu utana uigiriki na mundu uri na kinyararo kiana kinyagia muthutukanio wa rangi kuria marekire mirurungano iyo ni icigo-ini mwanya ta Texas, Austin, Texas, Louisville, Kentucky, New York, Omaha, California, Oakland, Los Angeles, Richmond na Virginia. Na kurage tuikare unake gikundi kia imaramari cia jakara cia maitho matune kia Boko Haram riu nikioirwo mubango ni thirikari ya bururi wa Nigeria na kuria thirikari ya Nigeria ikoretwo inyitete kana ikahonokia andu 161 aria mari a Boko Haram magacoka guthie kumathondeka na kumaruta mbugi nicio radicalization kumaruta mbugi iria meketwo ni imaramari cia Boko Haram riria maingiririo gituru-ini thiini wa mihang'o iyo ya ujakara kuragituika andu aria mararekirie aria moetwo ni thirikari na magathomithio meherio mbugi icio mari 666 no mari kuria kambi-ini kuri atatu marakorirwo makwire kuo o magithii na mbere gucokagio laini-ini na gutiyukaine gugithii atia riu orere murugamiriri munene wa uramati ruhonge rwa uramati mwa mahinya bururi-ini na maguta petroleum Regulatory Authority EPRA riu gukorwo niwe Pavel Oimeke gukorwo ni wira wake ni urathire kiumia giki gutikurikanite kana hihi mahinya make ni makuongeroka ni ate guthii na mbere no kuragituika na riu undu ucio andu acio mari nduma-ini hadiri undu tagaja ni muthia wa maria twakung'eteria kwa Moses Kanyira TV murucini rwa muthenya wa muthi ari ni muthenya wa Jumatatu na ni Jumatatu ya mweri 27 kagucokeria ngatho ndu wa kunyitana na ithuĩ na nĩngwĩraga ukanyandĩkagĩra message ukanjĩra kaũndũ karĩa ũngĩenda gũgĩkĩnjĩra itanagĩkiumagara thutha wa gũthoma ngathĩti tondũ ngwĩraga ũkwa Moses Kanyira TV nĩ gwaku na tumĩte haraihu na tũthiĩte oro haraihu na maũndũ magakorwo matigĩthiĩte oru na ngwĩra ũgũthiĩ harĩ YouTube nĩgetha ũnyitanagĩre nani wandĩke Moses Kanyira TV wandĩka Moses Kanyira TV ĩgũkũrehera ĩkuonie twĩ live and direct ũngĩkĩrora haha twĩ live and direct
na ngacokia ngatho niwe wanyandikira mundu gwitwo Lilian Mobi. Good morning Kanyira, niye ndi mwega muno Mobi, Ngai kugeithia. Alice Nyoka vi good morning. Moses Kanyira no rakiuga uri mitambo-ini. Asante sana, Ngai agwike wega, na message ingi irathi na mbere igiukite inyuothe munyitanaga na Moses Kanyira TV. Ngai murathime na mwike wega. Riu ngagucokia haria twakiambiriria. Twambiriirie hari handu hagitagwo ngatheti ino yambiriria ngatheti ino yambiriirie kana ngutwara ngatheti ino twambiriirie nguoni headline oro ringi iria twakengetie muthenya wa muthi igugikiugaga atia. Headline itu igugikiugaga ati bigger test Uhuru Raila and DP Ruto. Uguo ni kuonania ni igeria inene muno igakore kuo ni kigeranio gakore kiri kuo muthenya wa keri kiumia-ini giki ndiria kuria senate ugaikirio kura ya uhoro wigie ugai wa kigina. Hatiru tangajaga kwendera muthenya mwega. I love you, the message criminal, take you again. Tunakupenda tena kwa sana.